tũroya mbunge aitũ arĩa mararepresent Nyandarua kuma Senator Methu, kuma Faith wa Gĩtaũ, kuma Kwenya wa kũrĩa Kĩnangobu, gũka Wanjikũ wa Mũhĩa wa Kĩbĩbĩri, gũka mũndũ ũgwĩtwo Kĩaraho wa Karaũ, gũthiĩ Ndaragwa kũrĩa kwa Gacagua na nginya Mũcĩra maigue mũgambo wa andũ a Nyandarua ũrĩa mauga mũthenya wa ũmũthĩ atĩ mena imani na deputy president. Angĩkorwo he mahĩtia hĩtĩtie rĩ, agire gũkorwo agereirio moko-inĩ marĩa magĩrĩire na athi athuthuria ũrĩa kwagĩrĩire. Na tondũ ndĩramenya nĩ igĩrĩirwo magenyo rĩ, ithuĩ nĩ ithuĩ twamũthurire na twamũthurire mena mũndũ ũgwĩtwo Ruto. O ũguo twamathurire, okorwo nĩ kwehera mehere marĩ erĩ. Na mũndũ agĩthiĩ gwĩka impeachment ambe amenyage maũndũ marĩa ekĩte kwao, tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ twĩ ground na nĩ ithuĩ tũramenya mathĩna marĩa ithuĩ twĩ namo. Gũtingĩ twamũrĩte na mũgambo ũmwe, mũndũ ũrĩa ũtarĩ kwĩrĩga thĩ ũcio nĩ tirĩita na nĩ mũkora na tũtikamwenda mauti Kenya rĩngĩ. Tũrauga kũhutia Gachagua nĩ kũhutia kĩrĩma, tondũ ũndũ wa mbere Gachagua tiwe ũtũmĩte bara citigakwo, Gachagua tiwe ũtũmĩte thibitarĩ ciage ndawa, Gachagua tiwe ũtũmĩte anake mage mawĩra, Gachagua tiwe ũtũmĩte cukuru ciage kana arimũ makorwo makĩgoma. Koguo maũndũ maya thirikari ĩno ya Ruto ĩrageria gwĩka na mbunge ya Mount Kenya, tondũ tũramuona matuĩkĩte tũmũkũratu mũno, bata no wao no mbeca maikie mũhuko mendie rũrĩrĩ, nĩ tũramona.